In a special issue of the Kenya Gazette on the 8th of September 2017. Ni spika wa bunge Justin Muturi agitangatha giikaro kia mbere kia bunge 12 kiria kirigirirwo gukambiriria muthenya wa rucio. Thegia wa gukorwo bunge ya mung'ethaniro NASA matine kinya bunge-ini giikaro kia mbere gitanyitwo kwaririria ndumiriri ya mutongoria wa bururi. From intimidation. Thutha ucio abunge ni matanyitwo gugathura kamiti itiganite cia bunge iria ikoragwo igithurima mitaratara ngurani. Kwi muthenya wa rucio gucene magathura kana tugathura committee etagwo business committee house business committee niguo tuhote gu constitute kana guthondeka committee cingi oko ni committee ya githomo, agriculture, farafara na committee cingi ciothe niguo as parliament kana tabunge twambiririe kuruta wira tondu aikari kana aikari a bururi witu wa Kenya maratuthurire ta abunge tumarutire wira tuhote ku registrate na iguo tuhote gutwarithia maundu ma bururi na mbere na njira yagireire. Kuma rucio thaitha tunanu twacemania to set up house business committee nigetha ithondeke kuma hau afternoon ni mijadala ire stop procedural motions ira cikandiki discuss kuma rucio guthie na mbere. Abunge no matanyitwo kwaririria na kuhitukia mahithuro ma ihinda ma thirikari muno gutigirira kamiti ya ithurano na mihakanio na mbeca cia gutabania githurano gia gucokera kia president. Ni kuga ati tungituria bururi maundu-ini ma siasa hathara nene ni kuoneka. Uguo tukire guko bunge-ini niguo tuonie a Kenya ati ona tugicokera githurano kia urais maundu maria mangi mothe no mathiage na mbere. Ati bururi witu wa Kenya no nginya uthie na mbere. To hindi ciothe kuhura guthiaga micemanio ya rari kuma mweri 1 nginya mweri 30 kana kuma Januari nginya December. Hau kabere ya bunge ya kiama kia Jubilee ni magire na mucemanio wa keheri-ini thingira-ini wa iregi guku Nairobi kuria mekwaragiriria uria megutwarithia maundu ma thirikari bunge-ini. Ona kuri oguo kiama kia Jubilee nikiguthirwo njeki thutha uria urari governor wa Meru niwe Peter Munya kuga ni kunyita mbaru guthurwo kwa mutongoria wa bururi githurano-ini gia gucokerwo. Ona thegia wa abunge a ngwataniro ya NASA kwaga gwikinyia giikaro-ini kia bunge muthenya wa umuthi mitaratara ya bunge ni etereirwo gukorwo igicokereria muthenya wa rucio na kiuria ni kana abunge aya a ngwataniro ino ya NASA ni magakorwo magikinyia guku muthenya wa rucio. Ngiripotera Kameme TV kuma bunge nie Getwo Wambui wa Jehia.